dispute resolution is not a small, you know, a consideration. And look at dispute, she handle like when the legal frameworks. Yes. Siale magosto veru mesie. Yani, eta mawazo maleto ko namu. Of course, our constitution heavily borrows from the Magna Carta, the British Magna Carta. Don't know where they are. Na mara tu akigwani yo kule rejiko na tu aswa kieto 2010. Who even uses the term rejiko? There are people who live in their good old days. Bobu gatwa to marejiko. Right, the people who went to the Legicor prestigiously remember. Yes. The only dispute resolution we are tonight. Uri andu maketa kana makaya kuigua ni onduri ni ikire ikiro the village level wiki mucie ki muhiriga ecivo iki na no gukoretwo nginya kuma gateri undu na tene andu matiakinyanagia bao-ini na ihenya ta matuku aya thikũ ici andũ nĩ mahĩkaga gũkinya gũthiĩ mbaũ-inĩ. Yes. Tene ũndũ ona ũthiĩte mũno wathiaga kwa DO. Na mũno nĩ wa mĩgũnda. Yes. Wa mĩgũnda nĩguo wathiaga kwa DO. Yes. Maũndũ maya mangĩitha mũciĩ wathi mũno gwa cibũ. Yes. Ona igoti rĩrĩa kĩrarĩ kora nĩ mũrarĩtanga rĩka mũcokia ku. Nyumba 10. Yes. No rĩu kũrĩ andũ nao itũra matukũ mau ma tene. Thikũ ici ti very common andũ anga we are in the ages of enlightenment. Nĩ maumire kũu. Tene kwĩ mĩciĩ wakoraga rĩrĩ. And some of the common denominators ya mĩciĩ ĩyo rĩ wakoraga kaingĩ mena kĩndũ gĩtagwo academic track record. Kuma kĩambĩrĩria kuma ũrĩa mũnene. Na kaingĩ makorwo macokanĩirio wega matakorwo na methodology cia dispute resolution. Mataigua mũhĩrĩga mataigua kĩ na marĩ famed for war. Bara. Yes. Kwĩ mĩciĩ wamenyaga wega mũciĩ ũrĩa gũthaka na kahĩĩ gako nĩ ũkũrihwo. Ĩndĩ kũrĩ andũ moĩkaine nĩ a bara. Yes. Na matiũĩ rugenge. Yao nĩ bara. Reasoning ndiakoragwo in there. And sometimes it could flow from the father all the way. Ana nĩ mane na hiya kaũndũ kanini. Wakata rĩu kĩhĩĩ kĩna nĩ gĩthire kũrĩa mũciĩ ũrĩa. Na gwakorwo mĩciĩ ĩrĩ ta ĩyo ĩhũhanagia itũra. Na iranaga. Yes. Ũkaigua atĩ kana kanini gathire kũrĩa. Gacakithio ngui. Kana karevanio. What do you call this sludge ya kiugo? Gĩcoro. Yes. Karevanio gĩcoro-inĩ. Woka kana kĩmakia thinwa. No ina konde ko ĩrĩa ũtatũrũ gatikwehura. Geu kakĩrora kana ka ghost. Nĩkĩ? Nĩkĩ sage? Godo. No akũhũra. Zabron. Eko. Wow. Na nĩ mana nĩ hayo ndo ciĩrĩcio nĩ ciamenyaga rĩu mbara no nĩ mateithagia. Banyo bangia Mariana. Matoka matakithia ngui. Kamera ng'ombe ao ĩngime. Matikia kiugo. Ũhoro ũcio woka exaggeratedwo. Gĩkĩ kĩerwo rĩ gĩathire kwĩra ithe. Gĩkĩra ithe. Zabron nĩ mahũra Kangi na makĩra kagwĩte ngui. Atĩ mahũra mwana. Na mauga wetwo mũbi. Nginya nĩ manjĩkĩra ho. Acio matinjũĩ. Agekĩra kabunja. Na acio mekĩra kabunja. Acio tũrehumba ĩmwe. Mekĩra tũbunja twa jeci ndiũĩ kũrĩa marutaga. No, nĩ maiguaga tarĩ military. Yes. Makaga qualification cia kũingĩra military. So they were acting like gorillas. No, gorilla wolf. Na ndĩrakuona ũcio nĩ wanenehaga ũkarũgamia nginya biacara ya itũra andũ makaumĩra mĩgũnda tondũ nĩ maigua ithe wa Kangi na ithe wa Zabron nĩ marorana. And those kind of men were not very bright. Mũndũ
Mundu nake bara ya ciana na akaruta bara onake. Yes. Gutire bitora ria andu ta acio. Na makome kuota tu. Ina bara yothe athiraga na riua. Na itora andu akumena ni irimu ri. Mauga ni ihindi rimwe. To massage their ego. Na marugama noguo. Bara yona cibuni ara moko mirugamia. Yarugama yo ni manyina ma aya marugamana. Aiwa. Umo korobe mundu rume. Ogotua gana ciana cia kwanginya na mutumia. Mwera utoyingira njira ya guthie ruwi mutwegete muno. Uma na guku. Mutuire munjethaga. Mutwega muno. Tone murendia muiretu Nyeri. Uma tugiane moko. Who are you? Andu ngiconoka. Kaigua. Ni uri araguo we. Kari ondirareria ndume. Twakuwete mwana. Nduka mu intimidations. Na hende everything compound yake. Yes. Nake mukoria kona this is too much. Too much. You are in my territory. You are crossing the what do you call this? The red line. Ado ngiconoka. Ukenumira njagwa kwa we. Inendo we. Inendo kare kamuria igana. Tigete yesira yo do not bright. Kamuria igana. I know you might also participate in debates ya maendeleo. Ora dia no temo mugeikarire thi mucirira kaundu mwambe muradi how did it get here? Yes. One kara. Yes. And that one moya na gudi. Atumie makaira buke. Magawa ine. Tibite madha. Tibite madha. No the aggressor ri. Uyu mwendi wa bara ri. Rimwe ne okaga kuite ginya matharaita ma bara. Ne okaga na itimu. Acha bara yori. Hari ya riu ari itura rienda ya kuingirira uhoro ucio rithondeke kindu gitagwo peace talks ri ni hari omwe aringagwo gwatuika omwe na thakame ri ni agurukaga akagwa riu athie kugira matharaita kaibia gira banga Agira njora teta matha na riu ciana cia muci uria oyo raringwo ni ciagaga muno Ithe atuguthanitio na urirwo gwake undu ucio na turiganagira Tetha u aguthirwo agikio mitare-ini wajia nimo moka makuga atiri masaria nikuguruka mugurukire nikuguruka yemana wako totire kuwa woko niendie kege yake ni masaria kama kila cia tainukai nyina wa magirukia ciana murenda guthie kamete inyui yabe irwarume na roirano rou ona muthi uyu it is generational ni rwandiganiro etha kenda na foto ya mari hagia igego